Bũrũri wa Kenya ni utacoketie makinya manene harĩ kũhũrana na kũgimario gwa ciana cia airĩtu, ona gũtuĩka mũtugo ũyũ no ũrathiĩ na mbere makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ cia ũkabi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũhũrana na kũgimarithio gwa ciana cia airĩtu bũrũri-inĩ Agnes Pareiyo, gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana kĩa airĩtu nĩ mekorete hatĩka-inĩ ĩno, thengia ya honge ngũrani cia thirikari gũkorwo ikĩhũrana na mũtugo ũyũ. Especially when you come to the Maasais, they don't practice because of religion, they just do it purposely as a culture. So ile kitu tunapigana naye ni hawa watu kubadilisha attitudes zao wa accept hawa watoto kama hawajakatwa. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwarĩria ciana cia airĩtu thukuru-inĩ wa SLNK Narok, Pareiyo augĩte kũrĩ na bata wa gwakwo kũndũ airĩtu mangĩarĩrio arĩ ta njĩra ya kũhũrana na kũgimarithio. The government should take that as that initiative as a priority to make sure that in every county there is a rescue center that these girls can run to. Oho, nĩ ahoete abithaa a ũgitĩri gũtigĩrĩra watho wa kũgitĩra ciana nini cia airĩtu nĩ wekĩrĩrwo. Hiyo act kama serikali implement, kama stakeholders wangesensitize the community, ingekuwa ni mzuri kwa sababu kila mtu atakuwa anajua akifanyia mtoto wake tohara atakuwa anafunja sheria. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai ni anyitĩte ndeto ĩno mbaru akiuga nĩ ĩrahotomia mathomo ma airĩtu. Kwa sababu leo radio sote kila mtu akifikiria inafika kila mahali. So tukipitisha hizo message ya anti-FGM, I know we'll have results. Tunai araragia o hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ya diocese ya Ngong'u kanitha-inĩ wa Catholic wa St Peter. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ijeta Mũrugi wa Gushu.